Nĩ mũciĩ kwa gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi itũra-inĩ rĩa Kĩbiko Kabete kũrĩa makinya manini kuma gũkũ. Tũraingĩra mũciĩ kwa ũmwe wa famĩlĩ yake na ũrĩa mariganĩtie, agatuonia irima rĩrĩa arauga nĩ rĩa rithathi ĩrĩa ĩtarĩ ĩramenyeka yarathũkirio nũ na nĩkĩ, na ĩrĩa yaingĩrire na kũgwa o gĩtanda-inĩ gĩa ciana. Bani ni amabati ndiguire ngicoka cothi ugo ngiciria ni mundu waikia kihiga na ngihura hura tiri ugo ngicoka ngiciririe kwamba kurora haha ni ndio niki giacokire kijukira ngicoka ngiba egirire na ndio nose then ngirora ngirwa sina ha ndiratigite hena irima riumire ko so niguo ndarorire thi ngiona kanya ngithigitwarira wero ngimurie no ndokeje mama revi nino ni ndu ni bullet. Mwene muci uyu ni aratarĩria uria onire. Ege report Kĩbiko police station na nigoretwo na DCI ni marokite, thigari ni irakoretwo ni irokite gwakwa ni irarorete na mararora na riu no uthuthuria no urathie na mbere. Gavana Wamatangi akauga ari hakuhi na muciĩ rĩrĩa ũndũ ũyũ wekĩkire. Na ithuĩ twĩ haha mita 10 ikorwo mũndũ ũyũ ũrakĩmĩhũrĩa mita 300 konie mũcingano wake hũgũrire hanini ugitukore na ithuĩ tukire haha tutingĩrakĩaria ũhoro ũngĩ ĩni rĩu koguo nĩkĩo ndaiga reke ũhoro ũcio twarie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na tuge hapana tutingĩgĩthiĩ na njĩra maũndũ makorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wamatangi orĩtie ũthuthuria bara nginya wĩkwo nĩguo kũmenyeke kĩhumo kĩa rithathi ĩno na gĩtũmi gĩa kũrekererio o hakuhĩ na mũciĩ wake na makĩria ĩrathũkio makinya manini na harĩa arĩ. Muhimu wafanye kazi ambayo inastahili na tuweze kujua wazi bila jambo lolote kufichwa ni nani huyu alipiga risasi, alipigia wapi, kusudi, kisa na maana lazima ijulikane. Kwa vile risasi iko hapa haijafichwa, inaweza kuangaliwa ijulikane imetoka kwa bunduki gani, aina gani, mwenye kutumia hiyo bunduki ama mwenye amepewa hiyo bunduki ni nani, kwa vile bunduki zinapeanangwa na leseni. Mutongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke orĩtie munene wa borithi kuongerera ũgitĩri wa gavana Wamatangi. Ithuĩ ta atongoria kaunti itũ na tukauga maũndũ ta maya tutirenda kũmona gũkũ na tukauga security ya gavana witũ ongererwo rĩu security ĩtuĩke beefed up na twĩ macho makĩria na andũ arĩa othe makoretwo magĩtwĩhĩtĩra atĩ gavana nĩ kumania na haha nĩ tũkuonana nĩ tũkorora na njĩra ĩngĩ agĩtuĩke matwĩkĩrĩndagĩrio guoya kũrĩa ateti arĩa angĩ matwendeirie guoya makiuga nĩ tũgũcemania rĩu tũrenda nao matwĩre kana nĩo mena. Komanda wa borithi Kiambu Doris Kemei na njĩra ya thimũ akiuga ũthuthuria nĩ ũkwanjĩrĩria wega wona arangĩri a gavana maneana rithathi ĩrĩa yonganirio kũrĩ obitha a ũgacerũ arĩa marathiĩ na mbere kwandĩkithia ndũmĩrĩri ciegemaine na gĩcanjama gĩkĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbiko Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.